Kambuni iria ni cia wendi wa migunda na nyumba guku bururi-ini ni ciuritie thirikari kuhimbiria uthunduri wa kiiriu niguo guteithiriria hari gukinyaria kimwe gia itugĩ inya cia mutongoria wa bururi gia kuheyana nyumba cia raithi. Mĩario ĩno ĩkĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya migunda ya Dhahabu Limited Kamau Maina akiuga ta onjoria guku bururi-ini marĩ na ũmenyo mũingĩ ũrĩa mangĩteithĩrĩria thirikari gukinyanĩria gĩtugĩ gĩkĩ. Ũndũ ũngĩ wa bata wambe wĩyume kidogo tondũ ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ iria ciĩkuo tũtige kwamba kũrĩra raha-inĩ cia thĩ to save kionekini twĩ nakĩo. Kamau ũrĩa araragio hĩndĩ ya kũrugũria mũgũnda wa kambuni ĩno kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũrĩtie thirikari kũhĩtana na kambuni iria ikoretwo igĩkũngĩria Kenya wara thũgũrĩ-inĩ ya mĩgũnda na njĩra ya kũgathĩka mawatho marũngĩrĩru ma kũramata kambuni ici. Na gĩko kambuni ĩyo ĩna thĩna, thirikari nĩ ĩraingĩrĩra mwena wa DCI gũthuthuria kambuni icio na mĩtaratara thaa ici ya kwendia mĩgũnda, thirikari nĩ na mbere na gũtaitania mĩtaratara ĩyo yothe. Oho nĩ ũrĩtie mũingĩ gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene rĩrĩa maraigithia mĩgũnda-inĩ ĩno nĩguo kũgirĩrĩria mbeca cia kũnyua kagera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.